Samidoh kaitari mukenu Samidoh nĩndegu mĩtheko Ici ti ng'ano iria mũthekaga Tuhii Twitu twaya kuga Ndĩrorie Tuhii Twitu twĩku Mũitũkĩrĩraga ũmenyahe Ũrarĩra mũthuri wa mũndũ No karera baba wa twana Ũrarĩra mũthuri wa mũndũ No karera baba wa twana. Yes, ĩno nĩ tutorial ya rwĩmbo rwa Samidoh ĩtagwo Tuhii Twitu na rũthakĩirwo key ya D. Rũthakĩirwo key ya D, but niĩ ndarũthakĩra key ya C. C, F, C, G. Na nĩ rwĩmbo very simple biũ, very simple. Tondũ ũrathaka so unyitĩte key ũrĩa ndĩrastam rĩ ndathaka 5 3 tugathaka 1 2 unyitĩte C so unyitĩte F rĩ ndathaka 4 1 alafu open alafu gacoka ugathaka C, that is 5 3 1 2 ugathaka G, open. Uguo alafu rĩu watua kũina rĩ ũkwambia kũinĩra F tũthiĩ kahorai. Samidoh kaitari mukenu Ici ndeto nĩ ndegu mĩtheko Ici ti ng'ano iria mũthekaga Tuhii Twitu twaya kuga tũcokere. Samidoh kaitari mukenu Ici ndeto nĩ ndegu mĩtheko Ici ti ng'ano iria mũthekaga Tuhii Twitu twaya kuga Ndĩrorie Tuhii Twitu twĩku Mũitũkĩrĩraga ũmenyage Ũrarera mũthuri wa mũndũ No karera baba wa twana. Rĩu hena handũ itanakwĩrethera wega so watua kũina rĩu ndĩrorie Tuhii Twitu he handũ ndĩrekĩra A minor handũ ndekĩra A minor so ndĩrathiĩ C ndĩrorie Tuhii handũ ha gũthiĩ rĩu gũcoka C rĩ ndĩrorie Tuhii handũ ha gũcoka C ngathiĩ A minor alafu rĩu ndĩrorie Tuhii Twitu twĩku Mũitũkĩrĩraga ũmenyage alafu rĩu ũkenderea. Sorry rĩu nĩ part nĩ ngũbatie gũkwĩra hau kĩambĩrĩria so ũramĩthaka ũguo handũ ha gũthiĩ direct kuma C F C G rĩ hau ha gũthiĩ ndĩrorie Tuhii ũgathiĩ rĩu A minor alafu rĩu ũgathiĩ C F alafu A minor alafu rĩu ũgacoka ũgathiĩ rĩu A minor ĩkoragwo ũnyitaga kĩara gĩkĩ kĩnyitaga string number 2 first fret alafu gĩkĩ kanyita string number 4 that is second fret na gĩkĩ kanyita string number 3 that is your A minor. I hope nĩronekana wega hau. Rĩu tũcokere rĩmwe rĩa mũico. Samidoh kaitari mukenu Ici ndeto nĩ ndegu mĩtheko Ici ti ng'ano iria mũthekaga Tuhii Twitu twaya kuga Ndĩrorie Tuhii Twitu twĩku Mũitũkĩrĩraga ũmenyage Ũrarera mũthuri wa mũndũ
rwĩmbo rũu rwa Samidoh no ũrũthake gĩthemba kĩu.